Thutha wa thikũ igana rĩmwe rĩa mũgwanja rũmande, Peter wa Mĩtĩ Mwangi, abithaa wa borithi ũrĩa wĩkũĩirwo kũraga mũhũri biacara George Gathu taũni-inĩ ya Karatina tarĩki 18 Januari mwaka ũyũ nĩ areketio. Itua-inĩ rĩa kũmũrekia, mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ augĩte gũtirutĩtwo itũmi cia kũigana kũiguithia igoti ndabataire gũkorwo akĩrekio na harĩ bata ihoto cia wa Mĩtĩ ta mũthitangwo ikorwo igĩthingatwo. As the matter stands now, the court does not know about the actions leading to the charge. The accused is presumed innocent until is proved otherwise. There are no compelling reasons not to release the accused on bond. The prayer for bond is therefore granted. Akĩmũrekia na bodi ya ciringi mirioni 1 na kĩndũ kĩa mũigana ta ũcio, Magare nĩ agathĩkĩire wa Mĩtĩ mĩkana mĩrũrũ gatagatĩ kayo arĩ abithaa ũcio wa borithi kwaga gũkinya kilomita 1 hakuhĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta harĩa njũragano ĩyo yahanĩkĩire, nawe kwaga gwĩthaya na itharaita rĩa mũhĩrĩga o wothe nginya cira ũcio thikĩrĩrio na ũrĩke. Passport zako ziwekwe hapa kotini. 3, usibebe weapon yoyote, that includes a gun or a knife, hiyo mpaka kesi isikizwe. Na 4 ni kwamba usikanyage kilomita 1 karibu na nyumbani mwa huyu marehemu ama kilomita 1 karibu na Rubis Petrol Station Karatina. Igoti rĩu rĩathanĩte Peter Njũgũna, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mwana itũra-inĩ rĩa Rĩtĩti Mathĩra, gũthiĩ na mbere gũikara rũmande kamwĩra ihoya rĩake rĩa kũrekio na bodi rĩthikĩrĩirio. Nĩ thutha wa Njũgũna kũregana na thitango cia gũkorwo atabanirie njũragano ya mwana ũcio tarĩki 7 mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ rĩrĩa gũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Maureen Odero. We will receive the pre-bail report on 19th of May and conclude this application. In the meantime, the accused is remanded in custody. Wa Mĩtĩ erĩgĩrĩirwo igoti-inĩ rĩu tarĩki 9 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo kũheo tarĩki cia gũthikĩrĩrio kwa cira wake. Rĩrĩ nake Njũgũna atanyĩtwo mbere ya mũcirithania Odero tarĩki 19 cia mweri ũyũ rĩrĩa riboti ya kana no arekio na bodi ĩkaneo igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.